Akũrũ kuma kaunti cia Laikipia na Nyandarua arĩa matarĩ na arori marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa mũciĩ ũyũ wa kũrũmbũiya akũrũ gwakwo mwena wa Gatundia Rumuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Ũngĩrora haha thutha wakwa kwĩna mĩako ĩrathiĩ na mbere, na mĩako ĩno nĩ mĩako ya gũteithĩrĩria andũ akũrũ, na nĩguo mũciĩ ũrĩa tũreta Hope Center for the Elderly. Nyũmba ĩno ya akũrũ tũraka rĩ nĩ ũndũ tũraonire akũrũ aingĩ makũra rĩ maraga mũndũ wa kũmarũmbũiya, to maita maingĩ ũkoraga makũraga ithuĩ tũta ciana ciao rĩ tũkamatiganĩria, na tũguo tũronire nĩ wega at least moka gũkũ rĩ makanyitana ta akũrũ ta atano ũguo makaria maũndũ marĩa mekaga rĩrĩa marĩ anini. Many elderly are suffering of loneliness and also social isolation, and we respond to this bearing in mind their health conditions. Many of them are suffering. Waaki wa mũciĩ ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ kĩũngano kĩa masista adimese a kanitha wa Gatoreki arĩa manyitanĩire na andũ angĩ a wendi mwega, na ũgũkorwo ũkĩmahe motungata matiganĩte ta ũrigiti na motungata mangĩ ma bata. Kũringana na Sister Redemptor Ikonga na mũruna Emily Mũkuha, mũciĩ ũcio ũtanyĩtwo kũhe andũ akũrũ arĩa matarĩ na arori na arĩa matiganĩirio nĩ andũ a wĩikaro, kuona gũtiganĩrio kwao nĩ gũtũmaga magaikara na ihoru inene. We intend also to have a health facility here to care for their needs, their physical needs and also their psychological needs. We'll have a physiotherapy section, and also we intend to care for their spiritual needs, where we'll have a chapel which will be open to the community. Tukiona nĩ wega kũrehe aciari acio akũrũ thĩinĩ wa mũciĩ magaikara me hamwe, makagayana experiences ciao iria magĩte nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, ona magakenanĩra na nĩgetha makahota gũtũra ũtũro mwega na ũtũro wĩna gĩkeno na ũtũro ũtarĩ na ihoru rĩingĩ mũno. Na tũguo nĩ kũririkania maũndũ mau mekaga marĩ anini rĩ, tondũ still nĩ wega twakĩona natharĩ ũndũ nĩguo mona ciana rĩ makaririkana harĩa maumire, na ningĩ ciana nĩ gĩkeno, mona ciana magacokwo nĩ thayũ, makaririkana ciana ciao makomanĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo, andũ nĩ marahinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra kũrũmbũiya akũrũ ao itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria kĩgirĩko kĩrĩa kĩmatũngaga ũkũrũ-inĩ, na ũguo makaigua ta matuĩka mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ. I encourage all of us who have been raised up by our parents to really put them on the forefront, to appreciate them, to be there, to be available to them. Na nĩ wega gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we ũngĩenda gwĩkĩrwo. Tarĩu tũithuĩ ta yuthi rĩ, hena gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũrora aciari aitũ. Tondũ twamarora rĩ, menye kawega weka no gagũcokerera. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.